Taniĩ hena mũndũ werutĩire na akanjĩra nĩ ekũnyitĩra. Rĩu sasa after ũguo twa trend, nĩ ahũrĩire thimũ tũkĩaria nake, akĩnjĩra nĩ arĩnyitagĩrĩra na ndikanacoke kũu rĩngĩ, na akaniambia ata ataniekea job. No rĩu rĩrĩa ndathire kũmwarĩria ũguo, akĩnjĩra lakini juu kuna mtu amewaunga mkono, nĩ mũgũthiĩ gũthoma ĩ, wambe wĩke atĩa, ũthome. Rĩu nona ndangĩ ũguo endaga gwĩka kana kũnjigĩra kawĩra kau ĩ, ndangĩanjigĩire tondũ nĩonire nĩ ndĩrenda gwĩka atĩa, kwamba gũthoma. So ikakuwa hivyo na gũgĩikara ũguo. Rĩu sasa ĩkoragwo cirĩ o ngeithi, no nderĩgĩte kũnjũria kana nĩ twathire cukuru. Lakini kuna watu wengi wanashindanga wakiuliza kama bado hamjajoin shule, no mwĩke atĩa, no mwende mawĩra. Tukauga tũtingĩamba kũingĩra wĩra ĩ, kwanza tugoje tuone kama tunaenda nona. We wĩna kĩroto gĩa kwĩgwatĩra nyũmba cia gũkomborithia, ndũgatangĩke rĩngĩ. Nĩ tũrakwenderia ngoroba ya floor 5 harĩa barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Ngoroba ĩno ĩna mũigana wa unit 43 na ĩikarĩire mũgũnda wa fiti ya 70 by 30. Na ndeto njega nĩ atĩ o mweri nyũmba ĩno ĩingagĩria makĩria ma ciringi 350,000. Nyũmba ĩno tũramĩendia ciringi mirioni 37 tu. Nĩguo kwĩgwatĩra nyũmba ĩno na ũhoro makĩria, tũhũrĩre thimũ namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wĩhĩke marigiti nĩ tene mboga itanahoha. Ngatho cia mwanya, mwĩroreri witũ, tũkũnyite ũgeni gũkũ gwitũ na tũgũcokeria ngatho o we ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ na mũruna wakwa ũgwĩtwo, ambia watu unaitwa nani? Nelly Digital. Na tũgacokia ngatho o rĩngĩ, na nĩ tweta airĩtu aya thutha wa gũkorwo makĩ trend rĩngĩ rĩngĩ kũrĩa mwena wa Facebook, ndiũĩ TikTok, magakiuga airĩtu marĩ mathiĩ cukuru na ndĩrakĩigua nginya niĩ nĩ ndĩragwetwo hau, na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma tũmete haha nĩ ũndũ wa ũguo ndĩragwetwo. Nĩ ngũmwĩkĩrĩra video gaka haha thĩ nĩgetha mũigue ũguo marakiuga. Na tondũ twĩna airĩtu acio haha, tũrenda matũtwarithie ikinya gwa ikinya, matwerethere ũrĩa gwathire na nĩkĩ gĩatũmire matigathiĩ cukuru, tondũ makĩrĩ haha, tondũ kũragĩtuĩka cukuru merirwo mathiĩ makĩrega, na nĩkĩo twameta mũthenya wa ũmũthĩ. Ya karibuni sana, karibuni sana. Nĩ tũranyita ũgeni. Thank you, thank you. Marĩtwa ngetwo Mĩrĩ. Ĩĩ Na we. nĩ Nyambu. Ah, sawa. Na rĩngĩ no korwo he mũndũ wariganĩrwo atĩrĩrĩ, airĩtu aya matrendaga rĩ, no mũmaririkanie kana nĩ Twatrendire November, November 26 nĩguo twatrendire. Lakini Mwatrend November 26 rĩ, gũgĩcoka gũkiumĩra andũ ta Castro Media magĩũka makĩmwarĩria. Nĩ twamũrehire o gũkũ studio citũ na tũkĩona maũndũ macio ti mega mũno, ti magĩrĩru, na tũgĩgĩcoka, mũndũ ũgwĩtwo Nelly tũgĩta Esi, Esi Wawiri. Agĩcoka magĩũka o nao haha. Esi akĩarĩria tũirĩtu na njĩra njega mũno, njega ya makĩria na ya ũndũ ũgima, na airĩtu makĩnyita na makĩkunya gũtũ ihinda rĩu. Magĩkunya gũtũ ihinda rĩu na maũndũ makĩagĩra kũndũ nginya twathire live. After gwĩkĩra video, hena fan ũmwe wa Esi Wawiri eyumĩririe wa kũrĩa Gĩkomba, ndingĩririkana rĩtwa, agĩtwara tũirĩtu tũtũ, akiuga tũmatware, akĩmekĩra shopping njega na nginya nĩ ofete nginya kũhe ũmwe wao wĩra. Rĩu hau nĩho maũndũ magĩthire wega after go trend. Aha. After go trend o rĩngĩ rĩ, nĩ magĩthire live kũrĩa Facebook. Niĩ ndonete AC o kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya, Facebook page, ngĩmona kũu magĩthiĩ magĩgĩthiĩ live. Ah, ndiamonire, ndarĩ ho, ndarĩ within, no ndiarĩ kamera-inĩ. Gũgĩgĩthiĩ ũrĩa gwagĩthire, andũ makĩyumĩria makiuga maikĩrio kĩndũ kũndũ monire mbia, makĩrĩhĩrwo nyũmba mĩeri 3, nĩma mũgĩkĩrwo shopping, nĩma ndarĩ ho. Na mbia tondũ ciatũmagwo thimũ-inĩ ya eci tondũ tuonire aya makunyana tũtaheanĩte namba tũkĩona aya makunyana atĩ ndiũĩ namba ĩbatiĩ kũheanwo yao gũkĩoneka nĩ makunyana tũkiuga mbia citũmwo namba-inĩ ya eci nginya kũrĩa after live mbia nĩ ciatũmagwo no ciatũmwo ciatũmagĩrwo airĩtu aya. Na after that o live-inĩ ĩyo ũgĩkiumĩra mũndũ ũgwĩtwo Kogi investor and thank you very much ngwĩciria kairĩtu gaka tondũ ke haha nĩ gakwaria gũgĩtuĩka kwĩna mũndũ ũgũthiĩ athondeke ritho rĩake ta ũguo mwĩroreri arakĩona ritho rĩrĩ ti ũguo rĩahanaga hĩndĩ ĩrĩa twamarehete gũkũ nĩ athire na agĩthondekwo na ũguo nĩguo niĩ rĩu njũĩ koguo andũ acio marangweta hena andũ maragweta mũno makauga ĩ Castro ĩ ũka ũtwĩre mwathire kũhũra kakara. By the way nĩ ndona video ĩyo na ndĩnangenia ya mũndũ ũgwĩtwo Kahĩ ga Cũcũ. Kahĩ ga Cũcũ nĩ gekĩte video kena machungu mũno ndiũĩ kana gatũmire mbia ciake gakĩona citina kinya kũrĩa gatwaraga. Rĩu no korwo arenda atĩrĩrĩ we wĩtherie na werethere ũrĩa gwathire na mbere tondũ nĩ ũkuona kuma hĩndĩ ĩyo yothe tũtikoretwo tũgĩtaũkwo ũrĩa mũtũrĩre wa airĩtu aya ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Ũguo mũtakoretwo mũgĩtaũkwo rĩ ona niĩ no ũguo itarataũkwo tondũ kwaria ũhoro wa ma thutha wa kairĩtu gũthondekwo maitho na ngĩkĩigua nĩ magũgĩthiĩ cukuru na nĩ magũtwerethera haha tondũ makĩrĩ haha niĩ ngwĩciria nĩ ngiĩte mũirĩtu ũyũ na thimũ mũno kuma ihinda rĩu tondũ nĩ ndonete like maica mao nĩ magũcenjia na magĩkĩrwo matigakanathiĩ kĩrabu kĩu rĩngĩ matikanacoke kũu kũina matikanacoke kũina na gũgĩtuĩka nĩ magũgĩthiĩ cukuru tondũ matiendire wĩra immediately mendaga wĩra marutwo gũtuma nĩgetha mathiĩ metumagĩre maige mawĩra mao na gũkiumĩria nginya atumia kĩhe mũtumia waugĩte nĩ akũmagũrĩra macini cia gũtuma koguo ũmenye ndamenyete mbele iko sawa nona hau hangĩ rĩu rĩ tũtigũgĩtarĩrio tondũ ona niĩ rĩu ndatigirwo hau tondũ niĩ ndiakĩrĩ hau kĩrĩa after live ĩyo rĩ wamenya niĩ ndĩ mũmemerekia rĩu no nginya ndĩhang'e ndigũtindĩrĩra mũndũ ũmwe hau na hau nĩho weakness yakwa ĩkoragwo na nĩkĩo nemagwo nginya nĩ gwĩka video cia ta rĩngĩ gũteithia mũndũ tondũ nĩ ũrona mũndũ ũcio nĩ akũnibatara ngorwo ndĩ hau na niĩ nĩ ndĩ mũcangacangi nĩthiaga gũkũ na gũkũ na gũkũ ngakorwo nĩ ndikuoneka rĩu ngona ũkĩra nyambĩrĩrie wĩra njũĩ ndikũrĩkia rĩ reke ndigane naguo. Yeah, in fact inbox yakwa ĩtũraga andũ mena mathĩna mũno biũ andũ mena no ngaremwo tondũ rĩu niĩ ndirĩ nema niĩ ũhoro wa philanthropy ndirutaga 07 iria heanaga nĩ nyinyi mũno cia mũndũ ta rĩngĩ tũramwĩka interview arenda gwetha wĩra 07 ciakwa nĩ nyinyi mũno. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo tũkĩrĩ na akũrinũ aya nĩguo tũkorwo tũkĩigua kũrĩo na tũgĩkorwo hihi tũgĩthererũkĩrwo. Na tondũ me haha rĩ tũmorie ũũ mũtwerethere o kahora na niĩ ndĩ haha rĩu gũ clear my name niĩ ndiendete kũgwetwo na niĩ nĩ ndakaraga ndũkarakare mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ngũĩ wega nĩ ngũkorwo ngĩgũtereba o kahora o kahora. Sawa ũnderebe tondũ ma mũnicike airĩtu me haha after live rĩ gwathire atĩa nĩgetha tũkinye haha harĩrĩ atĩ eci nĩ arathi live andũ makamwĩra we amba tiga gũtwarĩria amba ũtwĩre airĩtu mwatwarire kũ cukuru nĩ gwathi nĩ ũrona tondũ kĩu nĩkĩo kĩratũmire mũndũ ũgwĩtwo eci Wawiri anjĩte na aranjĩtire ndĩ interview na ndĩrambirwo nyume interview thikĩrĩrie ũrĩa arauga tondũ arahũrĩire thimũ nyingĩ mũno atĩ gũtuĩka nĩ ndĩragwetwo tũragwetwo nake na my brother Mr. Karango atĩ ndiũĩ nĩ twagire gũtwara ciana cukuru ndiũĩ twekire atĩa ngakĩrigwo niĩ tondũ ona ndionekanire kamera-inĩ rĩ niĩ ndiarĩ hau atĩ nginya twĩ me live cukuru rĩ niĩ rĩu niĩ ndĩragwetwo nĩkĩ rĩu nĩ ũgũtwĩra. Haya airĩtu me haha after live gwathire atĩa ngũthi nawe Happy Girl tondũ we nĩwe twaragia nawe na thimũ mũno ndanakũhũrĩra thimũ nyingĩ mũno ũhoro waigie nginya cukuru rĩu ngũkũria atĩrĩrĩ werethere mwĩroreri kahora tondũ ng'ere-inĩ nĩ kũnyitanĩte we nĩ mũgũtwĩra nĩkĩ kĩratũma mwage gũthiĩ cukuru mwendaga mũgĩrwo nyũmba nĩ mũgũtwĩra no after live rĩ gwathire atĩa? After live ithe tũtiarĩ tũtwarwo cukuru rĩu tũkĩrwo cukuru ciraingĩrwo January date 8 rĩu Mũndũ ũrĩa twaragia nake mũno nĩ tata. Mweri 8 yakinya ĩ ngĩhũrĩra tata, tũkĩrana tũhũrĩre tata tũmũrie mĩbango ya cukuru. Tata ũrĩkũ? Tata eci. Tata eci. Aya tutanakinya date 8 rĩ, twamuonire live kũrĩa cukuru-inĩ before date 8 kana after date 8, nĩgetha mwĩroreri anyite wega ũguo kĩrĩa tũrarĩrĩria. Before. Before date 8. Mwathiĩte aya rĩu nĩ mũgũtwerethera rĩrĩ tondũ mwarĩ ho rĩ, mwathiĩte live cukuru gwĩka atĩa na mũtiathiaga gũthoma ta rĩngĩ no kana yarĩ admission, kana mwathiaga kũbook nĩgetha mũtuĩke a kũingĩra date 8. Nĩ mũgũtwerethera tondũ ithuĩ tũtikĩũĩ. Rĩu hau ĩ hau tũtiamenyire, no gũthiĩ twathire na tũkĩona cukuru kũrĩa rĩ, tukiona mwalimu na tukapata wanafunzi wengine huko. So from there ithuĩ no kuma twaumire. Rĩu sasa tulikuwa tunadhani maybe tondũ nĩ tuoka ĩ tũracoka mũthenya ũyũ ũngĩ, lakini tukaona sasa juu ni December andũ nĩ kũhinga marahinga cukuru. Rĩu nĩguo twacokire tũkĩrwo mweri 8 nĩguo cukuru cireka atĩa, cirathio. Rĩu kuma hau ngĩambi kũhũrĩra tata akanjĩra reke onake ahũre thimũ ĩ erwo nĩ atĩa. Tũgĩikaranga ithuĩ tũgĩeterera tũkiuga tweterere, twakĩonaga tondũ nĩtwamenyaga no tũrĩthiĩ cukuru. Sasa tukamaliza wiki moja, tũgĩikara rĩngĩ wiki ĩyo ĩngĩ ngĩhũrĩra tata eci thimũ akĩnjĩra twerwo atĩrĩrĩ mweterere ĩ wiki ĩno mũthondekerwo anga t-shirt cia cukuru. Tũkĩmwĩra nĩ sawa, ithuĩ tũgĩeterera. Rĩu from there rĩ ndĩratũra ngĩhũragĩra tata nginya arakinya handũ aranjĩra nyambe hũrĩre rĩu Mr. Wonderful thimũ njari nake tu communicate nisikie venye ataniambia. Nĩ ndamũhũrĩire thimũ akĩnjĩra gũtirĩ ũndũ mũru, ni venye amekuwa busy lakini shule bado tunaenda. Tũgĩkinyi hau, twakinyi hau ĩ tũkiuga rĩu reke tũhorere ĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa agatwĩra nĩ tũgũthiĩ. Rĩu kuma hau nĩguo ahũrĩire thimũ ngiuga tũgĩikara tũkiuga nĩ twaikara mũno ĩ ebu ndĩmũhũrĩre kĩ thimũ. Akĩhũrĩra kwĩ 31st akĩnjĩra tondũ nĩ tũcereirwo ĩ na teacher Jackie anawaulizia tutaenda kesho asubuhi asubuhi mwĩharĩri. 31st nĩ ya January kana nĩ ya December? Ya January. Oh, ya January. Agĩtwĩra twĩharĩrie nĩ tũgathiĩ, tunaenda sasa the following day mapema sana. Ithuĩ tũkĩharĩria twĩna Ciro, tukapanga vitu vizuri, tũgĩũkĩra tene biũ tũkĩrĩki gwĩka atĩ rĩu niĩ ngiuga reke ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmũririkanie ndagagĩkorwo rĩngĩ nĩwona akoragwo e mũndũ wa kũnyitana. Ngĩmũhũrĩra, ndamũhũrĩra rĩ ndiathire through, ngiuga reke horere tuone kana nĩ ekũhũra thimũ tondũ nowe egũtwĩrĩte nĩ tũrathiĩ cukuru nĩ egũtuoya. Rĩu thaa 6 yakinya ĩ ngĩhũra, nĩ yarĩrire no ndoire. From there nikasema anaweza kuwa ako busy. Unajua ndũngĩmũjaji ona mũndũ ta Karangu ndũngĩmũjaji juu anakuanga busy, anakuanga na mambo mingi. Nikamtext, nĩ ndamũtextire ngĩmũria cukuru kaĩ gũthire atĩa kana tũgathire ama kuna any change. So from there sijawahi pata respond. Rĩu tũraikarĩte tũhana ũguo. Tata rĩu ona nĩ ndamũririe kai tata kaĩ gwathire atĩa ũhoro wa cukuru, kaĩ tũtarĩ tũthiĩ. Rĩu tata akĩnjĩra nĩ tũkũmenya kĩ ũhoro ũcio tondũ andũ aingĩ makoretwo magĩtũria cukuru kũrathiĩ atĩa, unasema hatujaenda, wengine wanaulizia kwa nini hamjaenda, tukamwĩra bado tunaenda, bado tuliambiwa tunapelekwa. Sa rĩu tũkagĩa wetereri. Rĩu nona nĩ harakinyire handũ tata ona akĩarorio nĩ andũ live kũrĩa twagĩthire, ikabidi tu join na nikaelezea tu venye nimeelezea. Rĩu maũndũ mangĩ marokanga sijui advertisement cia cukuru angakĩ. Rĩu video ĩrĩa ĩracokire ĩroimĩra rĩ nĩ ũraigua rĩngĩ hena maũndũ ma atĩ airĩtu acio marauga, ndiũĩ kana nĩ ithuĩ tũrauga kana nĩ andũ kana nũ ũroigire twathiĩte kwa advertise cukuru sijui kĩ. Video ĩyo ĩkũ? Video ĩyo kũratuĩka nĩ mũraugire nĩ kũra advertise-wo. Ga video kau ge TikTok na hena kangĩ ke YouTube. Rĩu rĩrĩa thikĩrĩirie rĩ ndarigwo nũ ũragwetirie ũhoro wa kĩrĩa, na angĩ marauga nĩ tũraingĩrĩte TikTok live atĩ anga tũgĩcangithia, hata hakuna place tulikuwa tumesema tuchangiwe. Nona ndũngĩtinda ũkĩaria media-inĩ mũno, huwezi shinda ukiongea sana. Rĩu ĩ maũndũ mangĩ nĩ maragio na gũgathiĩ Maũndũ andũ nĩ maragia maũndũ maingĩ mũno, lakini mambo ya kuadvertise shule ithuĩ no kũhorera twahorerire. From there tukiambiwa tutaenda shule, tuona tutinahũrĩrwo thimũ ĩ, tukasema tutulie kwanza hadi siku yenye ata respond. Unaona? Rĩu tũraikarĩte tũkirĩte ũguo, ona tũtingĩraririe. In fact ni venye watu walikuja wakapata AC. Na nona no nginya tũngĩraingĩrire na tũkiuge nĩkĩĩ gĩtũmĩte twambe tuikare mũciĩ tũtarĩ tũrathiĩ cukuru. Sasa kumekuwa hivyo. Kwa ihinda rĩrĩ rĩothe nĩ mũgũkorwo mũgĩtacũkia ikinya rĩa gũkorwo mũgĩthiĩ maybe thukuru gũ consult mwarimũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kana? Ithuĩ gũtirĩ twathiĩ. Tũtirĩ twathiĩ cukuru kũria juu nona rĩu twaugire hatirĩ bata wa gũthiĩ, ama tuende tupate teacher na maybe kuna venye wameongea ama kuna venye ameambiwa siku yenye tutaenda. Unaona? Sasa tukasema tutulie tondu rĩu unaona ndingĩokĩrire twĩrane tũthiĩ tũmũkore, na kuna siku yenye tulikuwa tumeambiwa tupelekwe na ikakosa ku make rĩu tũtiathire. Sasa ingebidi tu pia sisi tutulie tweterere respond ya Mr. Wonderful. So tumekuwa tumekaa tu hivyo tugoje. No tuthererie ũhoro wa ritho rĩaku tondũ rĩu no korwo na andũ na makĩambia gwĩcirĩria ona rĩo no korwo no tũmacicio wagĩkĩrĩte kana? Aca. Nĩ ndarĩ na thĩna wa maitho na mũtumia ũcio kwanza Ngai amũrathime mũno e harĩa arĩ. Nĩ ndĩmũhoyagĩra mũno mũtumia ũcio. Nĩ andwarire thibitarĩ na anũgamagĩrĩra kila kitu, naenda ananilipia gari, nafika huko ngacoka ana make sure nimekula, na at the end nĩ athire na akĩrũgamĩrĩra nikaekwa macho artificial. Ona thaa ici nĩ mũrona ndiĩkĩraga macicio mairũ, na vanga specs clear, na nĩ ngenaga mũno, nĩ nyonaga nĩ anjĩkire ũndũ mwega na Ngai atũre amũrathimaga. Ananipigianga simu, in fact anakuanga concerned sana, akanjũria ritho ndĩraigua atĩa ama inanisumbua hivo. Yani like ni mtu mzuri na alinisaidia hau no njuge na agĩtũma njikare wega. Thaa ici Mungu ambariki, niko smart. No nyende njũrie atĩrĩrĩ, after live ĩyo kana reke twambe tũtigane na live, after video iria twekire rĩ, he andũ meyumĩririe ta ũcio ta mwana mũthuri ũcio ngugĩte athire na akĩmwĩkĩra shopping, na andũ aingĩ nĩ mavolunteerire mũno andũ mangĩmũhe mawĩra. Ndiũĩ kana nĩ after kuona gũthiĩ cukuru nĩ kũra bounce rĩ, did you try to reach out kũrĩ andũ aya mendaga kũmũteithia nĩgetha mũmenye kana no mathiĩ na mbere na kũmũteithia? Niĩ ta niĩ hena mũndũ werutĩire na akanjĩra nĩ ekũnyitĩra. Rĩu sasa after ũguo twa trend nĩ ahũrĩire thimũ tũkĩaria nake, akĩnjĩra nĩ arĩnyitagĩrĩra na ndikanacoke kũu rĩngĩ, na akaniambia ataniekea job. No rĩu rĩrĩa ndathire kũmwarĩria ũguo akĩnjĩra lakini juu kuna mtu amewaunga mkono nĩ mũgũthiĩ gũthoma ĩ, wambe wĩke atĩa ũthome. Rĩu nona ndangĩ ũguo endaga gwĩka kana kũnjigĩra kawĩra kau ĩ, ndangĩanjigĩire tondũ nĩonire nĩ ndĩrenda gwĩka atĩa kwamba gũthoma. So ikakuwa hivyo na gũgĩikara ũguo. Rĩu sasa ĩkoragwo cirĩ o ngeithi no nderĩgĩte kũnjũria kana nĩ twathire cukuru. Lakini kuna watu wengi wanashindanga wakiuliza kama bado hamjajoin shule no mwĩke atĩa, no mwende mawĩra. Tukauga tũtingĩamba kũingĩra wĩra ĩ, kwanza tugoje tuone kama tunaenda. Nona ndũngĩthiĩ ũingĩre wĩra nĩgetha ndĩkanatuĩke atĩrĩrĩ arathire wĩra tondũ ndarendaga gũthiĩ kĩ cukuru. So hakuna pahali mtu amekataa kwenda shule. Rĩu tũraikarĩte ũguo tukiwa tumetulia tugoje tuone respond yake, na sasa kumekuwa hivyo. Rĩu ona niĩ rĩu thaa ici sasa hata for now niĩ ona ingĩona wĩra ama sasa mwenye alikuwa amesema anaweza niekea kazi, wenye walikuwa wamesema wanaweza ni support, naweza fanya. Besides acio makoretwo mamwĩrĩire ũhoro wa wĩra na shopping, nĩ ndĩrataũkwo wega atĩ kwĩ arĩa makoretwo mamũpromisĩte gũkorwo makĩmũhe macini ta cia wĩra tondũ moigĩte mũrenda gũkorwo mũgĩka kothi ya gũtuma. Mwanaranĩria nao kana macini nĩ ciamũkinyĩire nacio kana gwathire atĩa? Acio a macini tũtirĩ twaranĩria nao. Juu mimi hata Tondũ wa rĩrĩ Nelly, ndũngĩthiĩ wĩtie macini na ndũkĩrĩ ũrakĩrutwo gũtuma. Nĩwona angĩkorwo kothi nĩ yathirire rĩ, andũ nĩ marĩkia kothi rĩ, rĩu nĩ magũthiĩ na gwĩtia rĩu metie macini iria iria merĩirwo nĩ makũheo nĩgetha mathiĩ na mbere na gũtuma. Rĩu nĩwona ndũngĩgĩtia macini. Nĩguo. Ĩĩ ndũngĩtia. So I think that is why. Comment section nĩ ndĩrahĩtũkĩra comment section mũno na ndĩraigua nginya acio macokire kĩrabu, acio magĩcokire kũina OJ. Ndiũĩ kana hau no mũtherie, no mwerethere mwĩroreri wĩ hau. Ĩĩ. Aca, tutithiaga OJ. Rĩu haha andũ marauga yarĩ niĩ that first ngĩ back up Hece Ndung'u. Nĩ ndetirwo thiĩ ndĩmũ back up na no hĩndĩ ĩyo ndathire. Ngacoka ngere eroreri tũtirĩ haha tũhũre mũndũ kana tũthũkĩrie mũndũ rĩtwa, na tũtirĩ haha tũhothithie, tũtirĩ haha tũmere matũteithie matũhe, twĩna moko tũrahoya wĩra. Ndĩrenda ũtwerethere wega haha rĩrĩ wetĩtwo kũ back up mũndũ ũgwĩtwo Hece Ndung'u. Hece Ndung'u ainaga kũu OJ? Hece Ndung'u ainaga 31st OJ, na kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndathiĩ OJ rĩngĩ. Nĩ kwarĩ na akũrinũ angĩ kana nĩ Hece Ndung'u na andũ? Kwarĩ na akũrinũ aingĩ. OJ kwarĩ na akũrinũ aingĩ. Na moinaga kĩgoco. Na twainaga kĩgoco. Na last time hĩndĩ ĩrĩa nĩ twahĩtĩtie tondũ twarĩ twaki, but this round nĩ kũina ndainire kĩgoco, koguo ndionire ta ndahĩtirie, na kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndathiĩ OJ rĩngĩ. Andũ rĩrĩ mekũmuona kana megũkuona ũgĩ perform rĩ, nĩ megũgũtaũkwo wega nĩwe na reception yao yakoretwo ĩhana atĩa? Ndioragio nĩ andũ, no ndirĩ kũu tondũ ndathire mũthenya ũcio 31st rĩ, ndioririo nĩ mũndũ kana ngĩũrio kũrathiĩ atĩa ũguo, ndiarĩ na ũndũ, ndioririo nĩ mũndũ, no nĩ tondũ ndathire ngĩ back up, nĩ ta baba witũ Hece Ndung'u. Nĩ ndathire ngĩmũ back up wega kĩgoco tondũ arĩ kũu kĩgoco, na twarĩkia noke twainũkanirie nake, na ngari ĩrĩa akomborete noyo yatũinũkirie, na tũgĩkinya mũciĩ. Na no nyende ta ũguo wakiuga, no nyende ndenderithie hau ha kũhoya. Niĩ ngwenda njĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ Nelly, hĩndĩ ĩrĩa AC mathire gwĩka shopping ya airĩtu aya rĩ, ti atĩ nĩ mbia ciahothithirio, nĩ video ĩrĩa twekire haha mũndũ akĩ volunteer akiuga arenda athiĩ amekĩre shopping, na magĩthiĩ makĩrwo moe kĩrĩa marabatara. Koguo hatirĩ live twathiĩte handũ ya gũcangithia, na hatirĩ video twekĩte ya gũcangithia. Airĩtu aya kĩrĩa maugire tu nĩ wĩra marenda. Koguo ũhoro wa gũcangithia hau tũ clarify atĩ gũtiarĩ airĩtu aya matiathiĩte gũcangĩrwo. Na in fact angĩkorwo no ndirikane wega nginya live ĩyo ya Karangũ rĩ, the main aim ndĩarĩ gũcangithia. Nĩ andũ makinyire makiuga maheo namba ya tũirĩtu no maikie kĩ, tondũ airĩtu aya after Karangũ na AC ku address issue ĩyo rĩ, tondũ video ĩyo nĩ ndamĩ uploadire gũkũ Castro Media, andũ nĩ mendire, nĩ metirie namba ya airĩtu nĩgetha angĩkorwo mũndũ no ahote kũma support na kĩndũ magĩsupportwo. Na nĩma matiarĩhĩte nyũmba, mũtũrĩre warĩ mũritũ tondũ ũyũ aikaraga na sister yake, maikaraga gwa sister ya ũyũ, na sister yake andĩkĩtwo o wĩra kũndũ arĩ na challenges tondũ akĩrĩ na ciana, akĩrĩ na mwana bado alaraise. Na nĩkĩo Karangũ augire marĩhĩrwo nyũmba mĩeri 3 na magĩkĩrwo shopping o ĩngĩ, magĩikara wega ihinda rĩu. Koguo gũtiarĩ na aim ya gũcangithia mbia, hau andũ mambe ma understand. Aim ya airĩtu aya yarĩ rĩrĩ, twahoyaga mũhera. Exactly. Kwĩ akũrinũ, ithuĩ twathiĩte kũhoya mũhera. Rĩu irarĩ, ira AC, kũrarĩ na live ĩrarĩ ho, niĩ ndirarĩ hakuhĩ, niĩ no kũingĩra ndĩraingĩrire ndĩrona, kũingĩra nyũmba rĩ, kũingĩra gate rĩ, ndĩrona ũyũ e live, na nĩ araria na thimũ. Ndakinya ho rĩ, niĩ no kũgeithania ndĩrageithanirie, niĩ ndinaria. Ndĩraingĩra, ndĩrathima, ndĩraingĩra nyũmba. Kũingĩra nyũmba gũikara ikara rĩ, rĩu nĩguo mafan ma AC maroragia nĩkĩ gũtathirwo thukuru, ũyũ my friend aramaelezea. Kũmaelezea gũikara ikara hanini ndĩrona Mũndũ augĩte twĩ TikTok tũkĩhothithia. Nĩngwenda kũmera niĩ tũtirarĩ TikTok tũkĩhothithia. Ona hau tondũ I think nĩ haragwetirwo mbia, no gũtina ndina gũtirĩ mũndũ ũraririe ũhoro wa mbia gatagatĩ gaitũ, tondũ nĩ onakorwo ndirarĩ ho rĩ, nĩ ndĩraiguaga tondũ video ĩraragio nĩ ũyũ na kairĩtu kau kangĩ. No niĩ ndarĩ thimũ-inĩ no ndĩrarĩ nyũmba, no nĩ ndĩraiguaga makĩaria. No hĩndĩ ĩrĩa ndĩ nyũmba nĩ ndĩronire yekĩrwo na mũndũ ara comment arauga me TikTok makĩhothithia. Ngũthererie mwĩroreri, tũtirarĩ hau kũhothithia. Onakorwo ndirarĩ kamera-inĩ ĩyo, tũtina ndinona makĩhothithia, tondũ gũtirĩ kĩndũ mara gũtirĩ kĩndũ ndĩronire moka mauga mena nĩ mona thĩinĩ wa in live-inĩ ĩyo. Ngera eroreri othe na mafan mothe ma Castro, tũtirĩ haha na tũtiũka kamera-inĩ kũhothithia, aca. Tũkĩte haha tũmĩhoe wĩra, na tũtirĩ haha tũhũre mũndũ, aca. Mũndũ wanagũteithia rĩ, ndũngĩmũhũra. Hakwa niĩ ngĩkwĩra hakwa nĩ andeithirie, tondũ tweka video yake live ekĩra YouTube, kwĩna mũndũ wonire, na mũndũ ũcio tũtikoretwo tũgĩtwarana ũru, nĩ akoretwo akĩndeithia. Yani tiga nĩ interview ĩyo ya Mr Wonderful, ndingĩrĩ haha ũmũthĩ, tondũ nĩ ngoretwo nĩ thia kwĩna maũndũ macenjirie. Koguo ndingiuga ndandeithĩtie, na ndingĩ na ndirĩ haha ndĩmũhũre kana ndĩmũthũkĩrie rĩtwa. Nĩ mũndũ wa bata, nĩ mũndũ wa bata mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ mũndũ wa bata mĩtũrĩre-inĩ ya andũ, anateithia andũ aingĩ. Na ningĩ acio mararakara na magaturuma atĩ nĩ tũrokĩrĩra Mr Wonderful, tũtirĩ haha tũmũkĩrĩre. Ningĩ tũtingĩgiria arathimwo ithuĩ. Arathimagwo nĩ maũndũ marĩa ekaga, nĩ mũndũ wĩkaga ciĩko cia tha. Koguo ona ingĩmũmena, no nĩ torimũ ingĩkorwo ngĩruta, tondũ ndingĩgiria arathimwo. Ciĩko iria mũthuri ũcio ekaga nĩ ciĩko cia tha na ciĩko citangĩkwo nĩ mũndũ. Na ngoro ya mũthuri ũcio rĩ, nĩ ngoro njega, ngoro ya kũheana, na tũkamũhoya ũrekeri angĩkorwo nĩ tũramũhĩngĩcire. Onakorwo ndirarĩ video-inĩ ĩyo, angĩkorwo nĩ arahĩngĩcirwo kana araumithio ngoro nĩ video kana comment-inĩ cia andũ, ngahoya ũrekeri kĩrĩa-inĩ ya arata yakwa, tondũ nĩo mararĩ live, niĩ ndirarĩ live, ndĩrakoretwo ndĩ nyũmba, no mararĩ nja makĩaria na live ĩyo ya Esi Wawiri. Korwo nĩ araumithio, ngamahoya, ngahoya ũrekeri handũ-inĩ hao, ndĩmwĩre amohere. Korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo maica no magĩe cama, na ndĩmwĩre ndakanerire nĩ gũteithia, atũre na ngoro ĩyo ateithagia. Wow. Nĩ mwerĩirwo mawĩra na nĩ mwatwĩra mũtikoretwo mũkĩruta wĩra kana mawĩra mau matiahingire, tondũ nĩ gwagĩtuĩkire nĩ mũraingĩra thukuru. No twende mũtũmenyithie atĩrĩrĩ, mũkoretwo mũgĩka atĩa kana mũra survive atĩa besides ciĩranĩro ici? Tũikarĩte o ũguo twetereire, nona tũtingĩamba tũthiĩ wĩra, tondũ nĩ twerirwo nĩ tũrathiĩ thukuru. Rĩu twetereire kĩrĩa tũrarĩ hau harakati-inĩ cia kũmweterera. Ona rĩu no kũmweterera tũramwetereire. Rĩu harĩa no mĩario ya andũ ya TikTok nĩyo ĩramũimbirie ngoro na ĩramũthũkia ngoro nĩ ũrĩa arerirwo nĩ andũ. Tũmwĩre ithuĩ tũtirarĩ hau na intention ya kũmũrutania, na gũtirĩ ũndũ tũmũĩ. Tũmũĩ e mũndũ wa tha, mũndũ wa kũheana, ũrĩa tũmũrũmagĩrĩra, tondũ no kũmũrũmĩrĩra tũmũrũmagĩrĩra, by the way, Facebook, tũkona ũrĩa ekaga ciĩko cia tha, na tũkona ona tũngĩmũrutia kũ tũkĩmũthũkĩria rĩtwa. Rĩu koguo tũkera mabani make, ithuĩ tũtirathũkĩria, nĩ ta baba witũ, tũtirathũkĩria Karangũ rĩtwa kana tũkenda amenwo nĩ andũ, na tũtirarĩ live gũcangithia. Twĩna moko na tũracaria wĩra, na ithuĩ nĩ tũrĩ andũ a kujituma. Koguo kuga atĩ tũikaraga o ũguo twetereire atĩ Gũcangithia. Tũcangithie rĩ, aca. Sisi ni watu wa kujituma. Yeah. Wow, ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo mũbatiĩ mu understand mũndũ ũgwĩtwo Mr Wonderful nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ mũno, ũguo nĩguo niĩ ingĩmwĩra. Ũndũ wa mbere, ona nĩ niĩ nderire aya atĩrĩrĩ, nĩguo mamũhũrĩre thimũ ĩno na nĩoire. Mr Wonderful nĩ ekaga maũndũ maingĩ. Maũndũ make, okona ekĩre gũkũ Nĩ athire kũngĩmera maũndũ Mr. Wonderful rĩ endaga ũmũririkanie makĩmũririkania ũhoro wa thuku wa thukuru na noguo mekire na nĩ njikaraga ngamera atĩ aca ti kĩrĩa mũtige gũkua ngoro ena arĩ ona cubu cuburi ingĩ no kũmũririkania ũguo ũrabatara kũmũririkania. Ya koguo andũ arĩa marauga ndĩraiguire makiuga nĩ kakara ciahũragwo na ũhoro wa igie cukuru cia airĩtu aya kana cukuru ya gĩthomo kĩao. Tuoka haha gũtheria tuge atĩrĩrĩ ũhoro kwanza wa gũcangithia na gũtirĩ kakara ndĩraiguire nginya yahũragwo mũndũ akĩũria atĩ mbia ciathire kũ ngarigwo nĩ mbia gũtirĩ irĩkũ. kakara yahũragwo ithuĩ twathiĩte thukuru kũmenya thukuru arabu mũthenya wa kũingĩra rĩ nĩguo tũtahetwo na tũtiroĩ intake ĩrarĩ ya February rĩu nĩyo tũraingĩraga nayo koguo tũtirarĩ hau tũhũre thukuru kana tũhũre by the way onakorwo ndirarĩ ho rĩ nĩ ndĩramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere niĩ ndirarĩ live-inĩ ĩyo ona ũngĩũria ĩci niĩ no kũgeithania ndĩrageithanirie ndĩrethiĩra koguo tũtirarĩ na matirarĩ na intentionally njũru tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩronire video na ndĩrona Facebook nĩ ndĩrokire nĩ marokire nyũmba ndĩramera atĩrĩrĩ mwe gwathiĩ atĩa karĩ gũcangithia mũgũcangithagia maranjĩra aca gwathiĩ ũũ na gwathiĩ ũũ arabu ndĩ nyũmba rĩ no ndĩrabuataga comment-inĩ cia andũ ino mera me live ngona ũrĩa marerwo arabu ũgacoka kwĩna handũ ũkoigua atĩ no gũcangithia maracangithia TikTok. Nĩ ũru mũno nĩ ũru mũno nĩ ũru mũno ngwĩciria haha mũndũ ũgwĩtwo Nelly rĩ nĩ misunderstanding ka misunderstanding kanini tondũ ndĩronire Mr. Wonderful akĩ admit yes nĩ maracereirwo kũingĩra na nĩ tondũ ararĩ India. Yes nĩ aretĩkĩra ngahoya tu angĩkorwo kĩrĩa nĩ njũĩ Mr. Wonderful nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ no he handũ hakinyaga ĩ ũgakorwo to nginya ũkorwo wĩ available ũkageria gũbanga airĩtu aya magererirwo mathiĩ cukuru rĩ na nĩ matũmwo nĩ Mr. Wonderful. Mr. Wonderful nĩ angĩrahotire gũbanga ũrĩa mangĩthiĩ ona atarĩ ho tondũ ngwĩciria an idle mind is the devil's workshop. O rĩrĩa maraikara ũguo magĩeterera rĩ no makorwo nginya na meciria ma gwĩka maũndũ mangĩ. Hau noho ngwĩciria hararĩ na kahĩtia na nĩ kahĩtia kanini gatabatiĩ nginya kũingĩra online na kwambĩrĩria gũ criticize andũ na kuga mũtũgwetere mũtwĩre nĩ tũrenda kũmenya. Niĩ ndĩronire ka video kau ndĩraigua Castro akĩgwetwo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ rĩu rĩu niĩ mwana wene rĩ na niĩ ona ndiarĩ live-inĩ ĩyo ndiarĩ live-inĩ ya cukuru ndiarĩ nĩ tondũ tu nĩ ndekire interview airĩtu aya ma trend ngĩka interview ngĩcoka ngĩrehe eci haha akĩmarĩria nĩkĩo kĩratũma mangwete. Koguo rĩ andũ nĩ mabatiĩ kũ understand yes maũndũ nĩ maingĩ mũno kwanza thirikari ĩno tũrĩ nĩ kũranyitana mũno ũhoro wa igie mĩhang'o mũndũ nĩ arahang'a makĩria gũkĩra ũrĩa ahang'aga hau kabere koguo tũgakorwo tũkĩ understand na ta ũguo mũirĩtu ũyũ airĩtu aya mauga nĩ maconga mũhera kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Wonderful na nĩ njũĩ Mr. Wonderful nĩ akuona video ĩno na agĩe na ithenya rĩu kana nabathi ĩyo ya kũmarekera tondũ aya no ciana na ũguo atuĩte kũmateithia rĩ nderetwo nĩ mũndũ nĩ kwĩrutĩra akate mahinda make na agate akarũgamia maũndũ make nĩgetha oke amanyitĩrĩre. Koguo rĩ we don't take that for granted na airĩtu acio ũguo maconga mũhera Mr. Wonderful nĩ njũĩ nĩ ũkũmarekera. Yes. All right. Korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo Mr. Wonderful maica no magĩe cama tondũ mĩario ĩngĩ ĩraririo ndĩngĩrakinyĩte hau ĩyo ĩraririo TikTok ndĩngĩrakinyĩte hau andũ nĩ marakomentagia ũru angĩ makaria maũndũ moru no korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo maica no magĩe cama nacio ciĩko cio wĩkaga cia ũmũndũ cirokwaragĩrĩria hĩndĩ ya ũru na hĩndĩ ya wega. Wow. Nelly, Yes. tukĩrĩkĩrĩria Niĩ ndikuona atĩ ndĩna ũndũ ũngĩ wa kuga no ũyũ nĩ akira mũno haha tukĩrĩkĩrĩria no twende onake akorwo akĩarĩria andũ online hamwe na Mr. Wonderful. Rĩu niĩ no njugire kwĩ Mr. Wonderful tondũ no menya niĩ ndĩraririe na no nginya ingĩra explainire tondũ andũ nĩ mararigagwo nĩ kĩĩ. Rĩu rĩrĩa ndĩretirwo no nginya ingĩraingĩrire njarie na ndĩraririe harĩa njũĩ tondũ niĩ kaingĩ nona niĩ nĩ njaragia na Mr. Wonderful. Rĩu ndĩramatarĩria na andũ angĩ maroya maũndũ mau na ũritũ angĩ marambi kwari maũndũ mangĩ Na nĩ marathũkirie ngoro ya Mr. Wonderful. Mr. Wonderful rĩu angĩkorwo nĩ aratukuire na ũritũ, twahoya tũrekere. Tũtirarĩ hau atĩ na intention ĩngĩ, no ũrĩa ũngĩũrio nĩ andũ na uongee. Sasa hivyo ndo nilifanya mimi na kũragĩkorwo kũhana ũguo, na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha twarie na Mr. Wonderful ũguo tũkũhoe ũtuĩke wa gũtũrekera na marakara magĩthiĩ thĩ, tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ marakarĩte mũno na wĩ mũrakaru nĩ ũndũ wa nginya comments cia andũ. Kwĩna andũ mareciria maũndũ maingĩ, angĩ makona yani unajua watu ni watu tu. So I apologize for myself, andekere angĩkorwo he handũ ndĩrakinyire ndĩrahĩtia, na andũ a internet arĩa mararumana na arĩa marauga ũũ no ũũ no ũũ no ũũ, onao nani ndamahoya matige kwaria ũru, acio mararia ũru makiugaga ũhoro wa nginya gũcangithio, kaharĩ ũndũ ũngĩ tũteciragia wĩra witũ no kũingĩra online gũcangithia. Hapana, si hivyo. Hata in fact tũtingĩraga online gũcangithĩrio mbia. Tauguo mwakĩigua andũ acio me comment section, andũ acio marawaria makauga ũhoro wa mbia, makaruma tũirĩtu tũtũ, tũirĩtu tũtũ tũtirĩ na ũru. Tigai kũrumana, na to nginya ũrumane nĩgetha message ĩkinye, no warie wega in a polite way na mũndũ ũcio understand message yaku. Ndĩraionire angĩ makiuga nĩ macoke kĩrabu, nĩ marute iremba icio no njangiri, sijui nini, maũndũ macio mothe nĩ tuonete. Rekei airĩtu aya, let them be. Niĩ ona ũndũ ũrangenia wĩgiĩ airĩtu aya rĩ, nĩ kuoya step ya gwĩtĩkĩra gũcenjia na kũgĩa na matirĩ marakua ngoro atĩ rĩrĩa rĩrĩa marĩ narĩo rĩa kũingĩra thukuru rĩrĩ o muoyo, no harĩa rĩtekĩte atĩa rĩtakinyanĩire. So me, congratulations ladies, na Ngai arĩ o hamwe na inyuĩ, tondũ nĩwe tiwe arehire mũbango ũyũ, koguo he will definitely accomplish it angĩkorwo ũcio nĩguo wendi wake. Kana atĩa? Arabu rĩ, tuge for example wĩra rĩu nĩ woka mbere, rĩu nĩ mũikarĩte mũciĩ, wĩra ũke mbere ya cukuru, no mũrute wĩra rĩu thaa ici? Wĩra nĩ tũkũruta. Na ũngĩkorwo wĩ hau wĩna wĩra, niĩ ndirakũhoya gĩa kũrĩa kana ngakwĩra ũndeithie na mbia, ndĩna moko ndĩrona matirĩ na karema, no ndute wĩra. Ũngĩkorwo wĩna wĩra, namba yakwa nĩ 0724 63 68 21, 0724 63 68 21. Onawe Happy Girl, heana yaku. 0746 065 812. Ncokera na ũthiĩ kahora, merethere kahora. 07 0746 065 812. Icio nĩcio namba ciao, angĩkorwo wĩ hau ta rĩngĩ wĩna kawĩra ũngĩmahe, matirahoya mbia ũguo marakiuga, nĩ wĩra marenda na merutĩre wĩra marĩhwo kũringana na wĩra ũrĩa mararuta, ti maikare marĩhwo kana macangĩrwo, aca, nĩ wĩra marahoya. Acio meyumĩrĩtie hau gabere na he andũ mobaga ũhoro wa wĩra, ũhoro wa cukuru ũtanaingĩra. Please reconsider whatever you planned to do for these ladies, nĩgetha mũtũrĩre wao ũkorwo ũgĩcenjia na makorwo me busy mũno. Makorwo me busy, gũkorwo wĩ busy nĩ gũtũmaga mũndũ agakorwo ndareciria maũndũ moru, anafanya vitu zenye zinaenda straight. Yeah, tũrĩkĩrĩrie. Nĩguo. Ngatho cia mwanya kũrĩ we mwĩroreri witũ ũkoretwo ũgĩbuata ndeto ĩno, na airĩtu aitũ nĩ magĩũka na nĩ magĩkorwo makĩitũrũra kũrĩa ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno kũrĩ Mr. Wonderful nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ mũndũ wa mbere gũkorwo akĩrĩrĩria kũhingia merirĩria ma airĩtu aya. Mr. Wonderful, Ngai akũrathime. Niĩ njĩtagwo Nelly Danger, until next time. Bye bye. Bye.